Kenya nĩ yarũgama kuona ũrĩa Samidoh agĩkorwo agĩtetera Eddie Ndiritu nenda-inĩ. Tũtanaria ndeto ici makĩria, thengio mũno nĩ gũta notification yaku on nĩguo ũkamũkĩra video citũ na kũnyitanĩra na ithuĩ. Thengio nĩ gũkorwo ũgĩ subscribe. Ndeto cia Samidoh gũkorwo agĩtetera Eddie gũkũ nenda-inĩ nĩ ciakinyĩra macambĩki na ciatũma matigwo megegeire. Samidoh arũgamia nenda agĩtetera Eddie o rĩrĩ mũrũmĩrĩri ũmwe akũhanaga ta arenda gũcinũra Eddie. Mũrũmĩrĩri ũcio akugaga atĩ Eddie Ndiritu ndahotanĩte in any way even after gũthamĩra kũrĩa USA, kũrĩa macambĩki magĩkoretwo makiuga she is doing well, she is moving on. Kũringana na mũrũmĩrĩri ũyũ, arĩa marakenerera Eddie atĩ tondũ nĩ aronekana gwĩka wega kuma aume gũkũ Kenya na arore kũrĩa America nĩ kũhenania marahenania, akiuga Eddie has not won in any way na akorwo agĩkũmithia atumia na njĩra nene mũno, makĩria arĩa mara celebrate Eddie, akiuga atĩ they are supposed to stand against Samidoh nĩ ũndũ wa ũrĩa agĩkorirwo agĩkania Eddie, thengia we gũkorwo agĩrĩire kũ defend family yake. Thutha wa Samidoh gũkinyĩrwo nĩ ndeto icio, nĩ arũgama na Eddie na njĩra ya tiga macambĩki megegeire. Samidoh nĩ akorwo agĩteng'erania na mũrũmĩrĩri ũyũ ũrĩa ũkũgeragia gũtengũra Eddie na akorwo agĩcokanĩria nake mĩario mĩrũrũ mũno, na mũrũmĩrĩri ũyũ akwandĩkĩte akiuga atĩ team Eddie, Eddie winning. Winning what? Disrespect. Women are here celebrating while they should be busy condemning these boys' lack of respect to women. Comment ĩyo nĩ atũma Samidoh aihũrwo nĩ ũru mũingĩ mũno na agĩkorwo agĩcokanĩria mĩario nake, na agĩkorwo nake akĩgũithia comment akĩmwandĩkĩra na kũmwĩra atĩ atware maguta macio enamo na kũu, wewe peleka mafuta na huko.